Good. Thank you githina mbere na kwirorera Inoro TV riri ni ithaa ria keri tabarira-ini Inoro rucini na nigukurite tukorwo tukiaririria uhoro wa besha na uramati wacio kana utonga na uramati waguo na ndeto yo kama gwaka ngethera ngimiaririria ri wika ute kumteithiriria na ciuria ndumwe na mawoni kwitukira namba itu SMS ira ni 22488 na itari na mundu taukeirwo ni maundu ma besha na turi na Dr.Paul Kibicho no itanamba kumurehe nderwo ni mundu gwitwo James Masharia fantastic kuri KAG muke ukwaya ni maina wega thengio muno mundu gwitwo Masharia mundu cio ngido ni mundu retwo Henry arauga iyo kwaya ni yajiriria wega muno ngai amirathime muthie na mbere na ni muguthie haraya ucio etagwo Henry ni watumira kwaya ndumiriri iyo mundu cio ngi ni mundu retwo Njoroge Mtetezi hari itura ria kia Mutugu arauga kwaya iyo ya KAG mena uniform smart na migabo miega ta ya nyamendigi na ni maguthondekera rucini rwaku vai ngai amarathime thengio muno ucio ngi ni mundu rauga kama ino kwaya ni number 1 hari iria ciothe ciukaga ino ni namba 1 rwimbo rwathiririka wega muno na migambo ni miega muno uyu etagwo Jiro kuma Bakasi thengio muno Jiro kuma Bakasi and Button kuma na Rumoro ona weroga yo kwaya efiti yo kwaya sawa matithiete ni meguka maine nyimbo nyingi cia kugoca na ucokeria ngai witu ngatho na tumenyane nao makiria njetekeria twarie cia besha na twina Dr. Paul Kibicho wa guthomera CEO Panorama Consulting na wakiri nĩarega kũhumbwo thũmbĩ ya wakiri na gĩciko agĩtaga gĩciko ti gĩcakũri aragi ũrĩa kũrĩ na nĩ ũmwe wa andũ arĩa mwendete mũno hĩndĩ ĩrĩa gũka TV-inĩ agĩcira tondũ aragia ũrĩa kũrĩ Dr. Paul Kibicho geithĩka na karibu sana kwaga mũno bwana Kamau nĩguo ndakena nĩgũkuona ũkoretwo atĩa ndacokereire kuma Ukunda South Coast ũrarĩ South Coast gũthikwo kĩroranga maũndũ na niyo na ngari nigithia garage kwamba gwiko service ona factory ya majani ndakwendire ni roragwo ni aba kuhingwo na machanti makonye niguo nigetha gicokio raini gacokia ngatho na kunyita ogeni tondu ti undu wa kaida hari andu milioni 20 magukinyo mbere atuhetwo census report tuge 45 million nigo gitwo studio ati hari andu acio we niwe uretwo ndetwo gikiro ucio ni undu wa gucokeria ngai ngatho thank you muno karibu sana ni ngwenda warie muno tondu woria ndireigua tukamake kana uria ndarie tuhana uguo guku thank you Njoroge ndari kuo muthe umuthi tigo turakirikia gucokia noti ya ngiri wewe nacio tokoro we nacio mondo no we nacio mbere ya deadline ithite angirehera ndingiaga kuria nacio ndire nie to ni ngoragwo na ciakwa cia mahuthiro na ndikire handu ndagea na gutambulukia guoko ngaruta kira gitakire giakwa uguo ni ciakwa ndire nacio uguo we umwe wa ando ya 24 gwatuika no maracokirie kuma milioni 2 guthie na iguru ndirari wa gucokia ona cia mahuthiro itiraiganite uracokagia ndigutia ndo ndiragitigitie ri ni ndirari within the margin ya mundu ukoragwo na cia guka na gutumira igathira no ngai akandathimira nyingi ne ngatangatha oha good riu ri mundu utaukorwo acoketie noti ya ngiri bengi cikihingwo gwikinya thaa 10 heguthia atia thengi muno bwana Kamau ona kiria kiu ni kiega tondu kuringana na Dr. Patrick Njoroge ni murata wakwa twanacemania nake na tukorania ciuria igiri ithatu na iwetagwo ndagitari DR DR yes how never take about recognize na mutiria ingi na utuika bururi witu wa Kenya DR ngwicira ngai no arikinya handu mahinda andu makiricognize wana taito ciao na mbosu aria makwaite muthi guikara kirathimi ya keta no gathoma Kamau inyu mugithukuma ndoka gukuria kiurio kandiha tondu hingo wathukuma na ini mafuku ndacaragia solution yaku guguthiu mundu utakorwo acoketie mbeca gwikinya mathaa ma deadline icio ni kindu gitagwo waste paper itugako gekatathi otagaka will be just a paper only to define what is money. Money is anything that is generally accepted as a medium of exchange. Nikindu giothe gitikirikanu na njira nene muno gihuthikaga hari mitafaranire na kindu gitagwo uhorithania wa biashara aikorwo ndugucoketie mbeca icio gukinya thaa 10 bwana Kamau that is a toilet paper ni karatathi like any other paper so no njira mena cio na nijue haria thiete kujokia uria wena mbeca icio muthi uyu cokia tondu wa guciokia gukinya deadline ya mathaa mo muthi icio itigakorwo ire mbeca aca thirikari ekire niki moroto niki yarongoreirie ki hari kindu gitagwo Central Bank of Kenya na Central Bank of Kenya kuria Dr. Patrick Njoroge akoragwo ari muneneri ni ikoragwo na kindu gitagwo capacity kana uhoti wa kumenya mbeca ciothe kuma 1000 kinya thumuni iria ire nja ni gwakinyire handu mundu witagwo
Patrick Njoroge ndagĩtarĩ na andũ ake marutaga na Central Bank makiona mbeca iria ciumĩte bũrũri wa Kenya na irĩ nĩ mabengi-inĩ itiratwarana. Harĩ report icokagio nĩ bengi every day. Na njũĩ andũ manyite ũguo thisa harĩ report Central Bank of Kenya nĩgetha kũmenya mbeca iria irĩ nja ciothe o bengi nĩ icokagia report. Na bengi kũrĩ mbeca iria nengagĩra Central Bank ona manayo nĩ Central Bank for example bilioni 2 kana bilioni 200 nĩ kũrĩ mbeca iria o bengi ĩkoragwo ĩkĩnengera thirikari Central Bank ĩkĩoperate. Halafu mũndũ wĩtagwo Dr. Patrick Njoroge nĩ akoragwo akĩmenya at any given time ngiri ĩmwe noti ya ngiri ĩrĩa yothe ĩrĩ nja ũgĩkinya handũ makĩũrania atĩrĩrĩ report no twareherwo nĩ bengi ciothe na SMEs kana small micro enterprises itiratwarana na iria twĩna cio gũkũ. Kĩũria gĩkĩũria atĩrĩrĩ gapin ũtwarire kĩwanja kũrĩithia mbũri 40 ciacoka mũciĩ irĩ 30 ũtikiuma ndũnyũ ya mbũri ũtikũndũ igũthĩnjagĩrwo ithire kuna itina batana mũrĩ tayarisha ikũmi ithire rĩu nake Njoroge arona atĩrĩrĩ harĩ bilioni iria tũrekagĩrĩria thĩinĩ wa economy rĩ gĩcunjĩ kĩna kĩa mbeca ici itirĩ kuo ciĩko. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũrĩ rekondi in fact kondo heagwo ikombe Kenya ngĩrĩ kũraihu mũno scandals serious scandals oici ume kĩndũ tagwo NSBB Goldenberg Euroboard NYS Triton Cemetery scandal kinya arĩa makuĩte matirĩ na thayũ ũthiĩ kĩndũ tagwo Agro Leasing Avia House Chicken Gate Fight Jet Grad Regency no ndĩcine mũciothe no haitakwenda kwandĩka mbuku yacio actually no ndĩciandĩke rĩu icio mbeca ithiaga gũtirĩ mũndũ umaga matu-inĩ agoka na njĩra ya mũraika na mathagu merũ agoka gakua gĩcunjĩ kĩa mbeca irĩ moko-inĩ ma binadamu. Na ngwĩre bwana kamũtugithia na mbere na ngwĩre ona thirikari ĩgwĩka no gũgũthiĩ na mbere going forward tondũ no nginya ngwĩre kĩndũ tagwo pros and cons faida na hathara ya ũndũ tondũ kĩndĩra mwathani ũkĩgocogwo nĩ ũbanaga energy no hena kĩrĩgĩro kĩa muoyo kunĩkĩo kuna mũthiro mũhala kina mũno tũramenya mũthenya ũrĩa ũgakinya ũthire ũguo harĩ handũ mwathani akarika na inĩ gwa Inoro TV mehia mabe mathire ngwĩre bwana Kamau hano thirikari nĩ ĩrĩ na mechanisms ya kũmenya mbeca ici na individuals irĩkũ na nigetha kwambĩrĩria chapter njerũ president Uhuru Kenyatta ndũkanamwandarĩti na ngwĩraga he's the only president thĩinĩ wa Republic of Kenya after kũrĩkia speech Madaraka ndĩkũrĩa na loko kwa mũndũ wĩtagwo nĩ ũmwe wa Tunai governor Tunai akĩra Dr. Patrick Njoroge toka rĩu ũgambe kamũgambo akĩagĩkiuga kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere ndũgĩkoragwo tegwarage rĩu noti ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana no ndĩkĩrĩ yaku mbeca iria ikoragwo itariũ ĩyo nĩ noti ya ngiri ĩno nĩ ya ngiri na ti ya kũhoya no ndigũcenjia ĩno nĩ njagĩrĩru ĩno nĩ njega akiuga igũcoka gũtũmĩrwo ici akĩheana kĩndũ gĩtagwo moratorium thikũ 100 90 days mũndũ wĩna mbeca ici igũrũ kiumo hau ndagĩcoka harĩa kiuma kanjũ ndacokagio gĩthu-inĩ rĩu agĩka ũguo akiuga mũndũ wĩna noti ya ngiri ĩrĩa ngũrũ twamũhe thikũ 90 nĩgetha akorwo acoketie. Let me tell you this bwana Kamau ũgĩkinya ũtukũ wa mũthenya gũthiĩ ũguo kũrĩ andũ marĩthiĩ makore mbeca citĩtwo barabara tondũ mbeca ici nĩ gũcinwo igacinwo na Dr. Patrick Njoroge augire ciekwo mopping that is one of the functions of Central Bank of Kenya ikorwo functions ta kenda ciacokanĩrĩrio ciothe igathiĩ igĩrũkinyĩria irĩ kũrĩa gwĩtagwo bengi ya Central Bank ithiĩ icinwo ciothe imundio tũtigwo na the new currency nĩ kuga atĩ harĩ andũ amwe kumanagia na rĩu mĩrimũ nĩ kũingĩha kũrĩ andũ makũrwara thibitarĩ nĩ ciambĩrĩrie ku expand kĩndũ gĩtagwo itanda tondũ kũrĩ makũnyitwo nyamũ ĩtagwo high blood pressure tũkũrwara nĩkĩ kũrĩ makũnyitwo nyamũ ĩtagwo hematoma breakage of capillaries that supply blood to the brain harĩ nyamũ ĩgũtuĩka gũkũ kĩongo na angĩ manyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo psychopathic sociopathic paranoid personality disorder kũrĩ makũnyitwo na mathĩna ma mũtũrĩre tondũ wona biũ no hacina bilioni yaku no hacina reke nyambe gũcokeria kĩũria na njĩra hũthũ target no atĩrĩrĩ Kibicho ona harĩa marakĩhe ihinda rĩa gũcokia thikũ na itaka cirarĩ ciake thikũ na itaka cirarĩ mabilioni marĩa mena ndeithie wanjikũ ũrĩa ũrĩ nja magana mũndũ acokie thengio mwarimũ yes kairarĩ haha harĩ na mũtego ũrarĩ mwambe na ngwĩraga thamaki nyitagwo nĩ gwathamia kanu nake Dr. Patrick Njoroge nĩ mũgĩ mũno akiuga atĩrĩrĩ ndirĩ na thĩna mũndũ wĩna mbeca ici rĩ cokia no nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũcokia mbeca ici rĩ no nginya ũgatwĩra harĩa cioimĩte rĩu no anyita angĩkorwo harĩa cioimĩte hatirĩ na kĩũngano kĩarĩ na roho mũtheru harĩ na roho mũtakakitu rĩ hatirĩ na mũtakatifu nĩ mũtakakitu rĩ ũcoke ũtuĩke nĩ wacokia harĩa rĩ ĩtagwĩtwara borithi ũkĩoĩkĩrwo tũbĩngũ so the only thing they did kana ũrĩa mũndũ arekire arĩa makĩrĩ na mbeca icio na ndinacemania nao ndiũĩ nĩkĩ tondũ niĩ Ngai nĩ akĩhete hinya moko maya nĩ magũthũkũma maraikarire nacio amwe marathire kũgũra na roko ngano na Patrick Njoroge akĩoya red flag igũrũ harĩ kĩndũ gĩtagwo flagging of the accounts thomithie mwĩroreri wa Inoro TV kwa Mr. Kamau governor
flagging of the account kuga account ya Kamau kuma yandikirwo kwa Royal Media Services yambatĩrĩtie temperature muno ya mbeca iringaga 95 no guka kihuhukanio giki njoro giarehe maundu yambiria kuringa 650 yambiria kuringa 995 yambiria kuringa 880 kwarigwo atiriri Ekari higo Jesu amurikira Kamau na ritho ria thana muigua account iraruga gira 95 ngiri 95 yaruga milioni 3 hau niho mundu anyitagwo kumbasho erethera kuria mbeca icio kuria ciroima wako ni mugunda wendetie kuri kindu itagwo hari na documents cia kuga mugunda Kamau ni endia plot yake ire kula gwetagwo runda kana tuigantie na muthaiga no wako tigo ni endia mugunda Karen ni endia mula umwe waku wira wena yaku na makaisi ne makorire makaisi ruta icio ndona gokiuga ni KC ne ikorire uga ni uguciendia no nginya hako na document kula kwa Kenya Revenue Authority na muno mwekire Registrar of Motor Vehicles akauga Kamau ni endia ngari igiri kana ithatu koguo ri proceeds ciaku ni roneka kuria cio ima Kamau anyita thenge endie thenge ciake kuri ro gurire na guko kina ngofu kuri ori magana guku magumu koguo ni kunania no nginya wonanie the source of that money na tondu source yaku na tugaga na githungu it is not legitimate in law. It is not legitimate kana ti mbeca cionekete na njira yagereire ri riu mundu akirite oguo na no andu a Kenya ne fani kuri marauga angikorwo hingo yaku huduma namba ni tuongereirwo thikuri ona haha ri angikorwo ku ya kibande ni tuongereirwo matukuri ona haha ri ni makuongererwo ndakwira riu metereire hoini maigwa ni ciongererwo ndakwira Patrick Njoroge is not a joker gutire extension irekwo ukunjuragia andu makorwario niki no ahingirio na milioni cia kumagana mere irio tahotire ku allocate kuria mbeca icio warutite so from tomorrow day it will not be a legal tender tikindu kingigura kindu thiini wa economy he mundu anjiria atiriri mangiraugire cicokio no ugithi kuruta ri ugatariria acha na utugo guthiaga in law guo guthiaga tondu riu ne twambe tucioe irehe no kiruta ri ukoiga waru utire thina let me tell you bwana Kamau from I'm an economist and I'm a student of John Kennedy theory Direda gotheka. You get your theke. They got same bwana Kamau. Thirikari no ethondekaga mbeca. The government of Kenya has full mandate ko print mbeca. Koguo ri ona ngiuga icikiure icio ri ina capacity ya guthondeka mbeca ingite icio na icoke thiini wa economy na maintain na balance kidu itagwo monetary and fiscal policy within the Republic of Kenya. Koguo ri gutire na thina bwana Kamau acio ni undu muru muno taunyonaga na niĩ kwenda kwaria muno ngona mutu athomaga nake warigagia wagiaga Ngai no akurathime Ngai ndaro githomo kia mundu no ni gukuriga bwana Kamau wokira ngari yuma taikunu wambire guthina FX VGL yumaga million 24 ni nani Kibicho kudigire na mulao urathio ukaba tondu ni ndikire ndaia na ni no jokerie President Uhuru Kenyatta gatho na demwere please our president our dear president onoko okire na jet lag tondu itu mitiganite kuma kore New York next time ungikenda ukiduma na hodume but I'm saying this bwana Kamau jugi atiriri thirikari let me tell you guti handu thirikari ikurira guti handu thirikari ikuhia aria makuhia ni mikora na tondu Dr. Dr. Patrick Njoroge no akonera nyona na igua gikuyu kuria gwetagwo Kenya School of Monetary Studies ngimera are you telling me niko njirora njira the government has got no capacity aya tarugamira hau wa thirikari ndekuhia thirikari ino tukuonaga magatheti-ini na Wangari ihũthĩrĩte 15 billion shillings kugeria gucokia mbeca ici ciũrĩte hau atia na nĩkũroneka tete kũhiti target ya kanoti kamwe anga milioni magana merĩ ma kĩndũ in fact target irarĩ rĩrĩ put in other words not talking on the other hand no on the other leg in fact the target of Dr. Patrick Njoroge was to collect 217 billion so far they have collected about 102 billion ugenda gucugana ukiuge ni milioni nuthu okay wabe compare aikoro man spend 15 billion kwa bakuri cover 102 billion that's a plus for the government tondu bicio ni ciacoka thiini wa system ya thirikari thiini wa circulation ya mbeca cia thirikari ningeno you have to spend money to get money nigetha ukame ng'ombe ri nduguraga mahuti no wathi kugura molasses no kagura brand kugu no nginya spend mbeca ugeti mbeca koguo ri ici itanoneka 115 billion ri icio itina thina tondu riri ni mbeca ciakwaitwo through corrupt means ni mbeca itonekete genuine ri na to itonekete genuine ri thirikari kirenda gwika ni kwamba wa mbere kumina appetite ya uici target number 1 ni kunina appetite ya uici na going forward nigetha mbeca ciume thiini wa central bank kana kama wako na ciringi milioni 2 bengi ni urikoragwo ugituonia thiini wa processes cia maundu maku ma muturire how did you get the 200 million shillings into your account koguo going forward riu ni amandiko moiga remember I'm a pastor trained although I'm not an ordained we maundu maingi Kibicho I'm a trained pastor for 3 years pastor we wakiri
we financial advisor tiga kugieka sefu hinya tondu na maundu mangi mangigiria warie muno ndirigitari wa guthoma PhD de mwandiki wa mafuku de wakiri de ithe wa mundu de muthuri wa mundu de office nyanya 8 offices aya rekia hau nigetha tuhumuke Kada kira ndibona kama in fact going forward kira thirikari ireka ri ni ku ensure ati gutire mundu kama uo muthi uri mbukaga na ndege guku ya Kenya kana uri thia gwa kamijengo ni nakwa ya gorofa 50 oguo na mbeca cia kuiya kugo thirikari kirera kire kwa bia on a clean slate tondu going forward na undu mwe Dr. Patrick Njoroge arekire ndu wa bata muno ni ku ensure ni randu ni amahe enough time maraheo thiku 90 nigetha mundu uma na mbeca iria ikone genuine money by the way tauri kuri ciocio ngikora na ngiri cia keithatu icio tina thina cio ngiri ithatu nundu gitwe kama uyite nyumba milioni 100 tono wathire wikiria deal handu hada wa citu cikinyire ndu thini wa county government da igithie muhuko wa mundu handu ha barabara yakwa ikirwo na niguo njuragia do we have resident engineers mundu itagwo engineer ni mundu mutogwo I'm a scholar that have no apologies to make in public in national TV. I'm a scholar na rama define as scholar in another way if they don't put me they have a problem they are suffering from what you call mental psychosis. The thing is bwana Kamau na gucokera ciugo ici I call resident engineer niwe kiwango gya thimiti na bitumen ni abati wekirwo ri acoko gekirwo kanini nigetha ugithie bara rakirwo 2 years ago na potholes ri he is also as collapsed as another person no ile beca cia thirikari the government ikite undu wa bata muno bona Kamau reke tuthukume beca na njira ciagiriire tutige ku glorify andu na beca cia kuiya na ku curtail projects cia bururi wa ri thank you muno kuda tumai tugicokereria ni ngorora ciuriria muratuma studio twina Dr.Paul Kibicho CEO wa Panorama na turaririria horo wigie uramati wa besha iriaga na mbugi ona kuri no gwati kuri gwati tago kukumago